Mwiroreri wa Njira Njigue TV riu twi guku Icon Gardens na twina Cekar Junior wa Kiheheji hau ha Kiheheji muno no nyende atugeithie na atwire ni muini ni twi ni muini atugeithie tumenyane 1 2 3 hi kwerwo atia wetha riu we Cekar Junior ri ye Cekar nyonaga ni CE ndiendete andu mauga Cekar no ni ndi Cekaga Tio wa mbere andu ni mauga Cekar na ni kuringana na mundu athomagira ku Ngai no ndunanginjira uguo asa kuringana na riri marimu ule wa guthomithagia niguo no thikũ ici kwina abukundu ni kwaringa wathomagira ki taru nie mundu ake interview thaici kana ahe homework njikithie mwana thaici ndingĩhota to nie gĩthomo athomete na kĩrĩa athomo thaici itiratwarana ko ni takuga atiriri mundu ake interview thaici angihe homework njikithie mwana akegwatu othe niki kira ndathomete ri na kira mwana ciana irathoma thaici itiratwarana wanyita ikyo ndakwira ndohititie no njitagwo Cekar Junior wa Kiheheji na ne njugaga na nie ndi wa gatundu one no nyende tuhutirie kamwe nigetha mwiroreri wi hau ri amenye Cekar Junior ndikuhutia kamwe nguhutia tutatu niguo hutia nguhutia kare getagwo ria turi nawe njiguaga wega nike wendo kiki na kiundu kiho mukania mwendwa kauiguaga atia ngoro thiini gitiotanaga irio cia ngoro eno niwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa niwe ikeno aroboro ngenyinaga kaba gwikenera kaba gwikenera na ndia rwimbo ngerwerwo atiriri ungiuria ngiuga umeneire ki ngeragia kwiyuria umeneire ki na gutiri kindu wenda nageria nawe umena gwaku no gwatu umena gwaku no gwatu tondu ndiriaga kwanyu ikomaga kwanyu irio kahe muoyo umena gwaku no gwatu ni urimu mutheri natamenya ni gwatu age urimu mutheri no kwende mekaga atiriri ko mundu ugaga atiriri amakania ndiendete ng'ania ukarigwo riu auga uguo niki nie ndiendete ng'ania ukamuria niki ona ndiũĩ no atiri undu anjekete no ndimwendete amumenete oro ucio mumenete oro uguo tuhu acio nio eni tioga komena mundu oro uguo bure yes riu ri guku tukire Mugithi na ni tukuonaga Mugithi-ini na tugakena muno ni nyimbo ciaku na bado ni uhura Mugithi mwega na ni uma stage na waringa Mugithi wera ndaigua niho hau no nyende wire muini wi hari ureyukiriria atiriri tino itu ri wi muini akwanja most upcoming ri upcoming kwina kindu mareka nowadays ni mareka kindu gia gwetwo ni maraingira industry no urume mwiho muingi muno urume ngiuga urume neke kuga atiriri no wega kwitikia yes no ni kuri andu maraingira no urume yani na gothira kiugo kiriko yani mategemeo yani ni marekira undu matanya ti ngoina good yani maraina maetegetie atiriri ndeina ngurite ngari ndeina ngurite mugunda riu nie ndeina hitite my friend wekira meciria mau muthiini wa mutwe waku muthenya uria ugafirwo ungikagina rwimbo ru rwage guthii uria weciragia ni ukenyarara muno na iho andu aingi menyararagira music yendaga atiriri waina indoina rwimbo itirwo wega mistari ni miega ni ruthake wega runa quality kuko ngetigira Ngai Ngai no menyaga ihinda ria mundu ria kinya na ihinda ria mundu ria kinya ni rari ona kana kaneki atia no kaumira ona uini ukoragwo hana riri mundu no akomene no uini ukoragwo hana riri no umene no Ngai akiuga niwe ona kunikanirie mwaki ucio na mirengeti no rirembuka ugacina mirengeti ona uturikanie mirengeti na urirembuke na umire so thiini wa industry riri ndiendaga mundu uria ukana hopes cia iguru muno we ina message njega quality njega kuko ngetigira Ngai nigekeiga niguo na riu ungira mwiroreri atia wa Njira Njigue hau uguo Njira Njigue TV ungimwira kiugo kiriku hau mwiroreri wa Njira Njigue TV ikara guko mitambo-ini na muko no kuongeigua maundu maria mega na weiguire waiguira ri maundu mothe maria ukeiguira haha ri
yakorwo ĩ sure bet nĩ matheri. Thank you. Nĩ twakena mũno nĩ gũkũha mũno na nĩ nyendete rwĩmbo rũu gacmoki gakwa nĩ ikeno ciakwa. Thank you so much. Thank you so much. Na niĩ ndĩ wa Gatundu. Asante. Haya.